Ariame hapo tafadhali au vijana wanapitia hapo wanapitia hapo wote. Ihinda rĩa kiumia kimwe na matuko matare marĩ kĩganda-inĩ kũrũgio kuma ngathĩ ĩmwe ya mũtũrĩre nginyagia ĩrĩa ĩngĩ nĩ kĩmera gĩtakariganĩra meciria-inĩ ma imwana na airĩtu matanyihĩire 150 arĩa marĩkĩtie kũrua na kumĩra kũrĩ anake, airĩtu makĩheo kĩrĩrathi ngiri-inĩ wa athuri a Ramati kĩa Mumbi. Kuona rĩu nĩ marĩkĩtie kũneanwo moko-inĩ ma aciari ao, aciari mehokeirwo kũmatindĩka na hau gabere gũtigĩrĩra njata ĩrĩa handĩtwo thĩinĩ wao ndĩnaga ũtheri. Aciari nĩ mũranengerire anake na mũkĩmarehe marokĩte nĩgetha tũhote kũmatara harĩa rĩu twakinyia na inyuĩ muoerere mathiĩ magacĩre matirithie nĩgetha matikanatuĩke akũgwa rũgendo-inĩ tondũ na kũu nja kwĩna ũgwati mũnene mũno. Kũringana na athuri a Ramati, gĩko gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩa bata mũno ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ na nĩ ũndũire ũtabatiĩ kũhũthĩrĩrio nĩ arĩa mawonetie ngata na gũkorwo magĩtabania magongona kiundutho. Mwana umĩte kũrĩ Aramati ndũngĩmũhanania na marua maya mangĩ tondũ mũndũ ũcio ũndũire wake nĩ mũkindĩrĩku na nĩ ũrona challenges iria twĩ nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũkoretwo tũkamatara the do's and don'ts cia ũtũũro eta mwanake mũnini, what is expected of him kuma stage ya raimire yohe gũka stage ya wanake, what it means, what is it that kuma ikinya rĩrĩ gũthiĩ rĩrĩ iramina kĩ harĩ we. Aciari nĩ makenereire ihinda rĩrĩa ciana ciao ikoretwo kĩganda ciumĩrĩte ithe ciĩranĩrwo na gĩkeno gĩa kũringa mũrĩmo ũngĩ. Gũkũ nĩ maratarwo na njĩra ĩrĩa njega mũno na nĩ kũndũ kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno, marabundithio maingĩ mũno na kũmentwo maũndũ maingĩ mũno ma Ũgĩkũyũ na ma ũndũire wa Ũgĩkũyũ ona nginya mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa gũtũra ekaga maica-inĩ make mothe. Gũkũ mwanake nginya nĩ arabundithio gũkũra njamba na agakũra mwanake ũramenya ena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo mwanake Mũgĩkũyũ. Kĩmera-inĩ gĩkĩ arutwo mahingĩte cukuru nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari na atirĩri a rũrĩrĩ kũrũmanĩrĩra na mĩgendere ya ciana nĩguo itigatũngane na nyoni njũru. Ndika nyoni ikaja heyo, ndika nyoni ikaja heyo, kanine nyũkwa. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.